Andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ manekora na thĩna wa kũgũmĩrwo nĩ ndutu iria ciagithagia mũndũ thayũ, akanyararwo na gũthutũkanio, na ingĩ kũgũmĩrwo nĩ ũkĩamu gũtirĩ wĩra mangĩhota kwĩrutĩra. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩacũngĩrĩirie Stanley Kamau kwambĩrĩria gĩkundi kĩoĩkaine ta Ahadi Kenya, kĩrĩa wĩra wakĩo mũnene hakoragwo arĩ kũhonokia arĩa magũmĩirwo nĩ ndutu mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ. Na nĩ tũrona atĩ andũ acio kuma arĩa tũmaheire indo icio rĩu mũciĩ ndũrĩ na ndutu. Rĩrĩa marĩ na ndutu gũtirĩ mũndũ wamaceragĩra, rĩrĩa marĩ na ndutu matiathiaga, ciana itiathiaga thukuru, rĩrĩa marĩ na ndutu gũtirĩ mũndũ wonaga tarĩ andũ. Andũ meciragia nĩ marogetwo, angĩ mageciria atĩ nĩ matigĩirwo kĩrumi, no ngwenda kuuga atĩ ndutu ti ũhoro wa kĩrumi. Kwa ihinda rĩa mĩaka 10 rĩu, bamĩrĩ 200,000 nĩ irĩkĩtie kũhũrwo njeki na tabarĩra itiganĩte cia gwĩkũria bamĩrĩ iria ciagũmĩirwo nĩ thĩna wa ndutu. Andũ milioni 1 makĩrutwo ndutu na igathira mĩĩrĩ-inĩ yao. Thĩinĩ wa Kenya hena makĩria ya andũ milioni 1 arĩa tũhotete gũkorwo tũkĩruta ndutu na magathira ndutu mĩĩrĩ yao, na twĩna andũ families 200,000 na igũrũ arĩa tũhotete gũteithia na maũndũ ma empowerment na maũndũ ma kũmateithĩrĩria gwĩkĩra mbeca mũhuko. Matũũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara, tũracerera imwe cia famĩlĩ ici na iria ciahũrirwo njeki na ũrĩithia wa ng'ombe na ũrĩmi ta wa makorobia na marigũ. Marigũ thaa ici marĩa tũheire nĩ ndĩrendia na nĩ nyonete umithio wa marigũ macio. Avocados nacio ndĩ nacio iria tũheire na nĩ ndĩraciendia. Nĩ ũndũ ũcio ngakena nĩ tondũ tigarĩ Kamau, haha niĩ nginyĩte na famĩlĩ yakwa ndingĩkinyĩte. Maratũtarĩria ũrĩa mũtũrĩre wao wahanaga mĩaka ya nahau kabere, na rĩu kuona nĩ maninĩirwo ndutu na magĩcokererio ũtũũro wao mwega. Nĩ atũreheire ng'ombe, nĩ tũnyuaga iria, tũkĩreherwo makorobia, nĩmo tũrarĩra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Maabitha wathani wa matũũra magĩkĩra ndeto ĩno mũkonde na kuga aingĩ a andũ aya rĩu ona nĩo makoragwo marĩ andĩkani, ta ũrĩa mũnini wa cibu wa Gaicajĩrũ James Gĩtaũ aratarĩria. Na tũhũrire ndutu gũkũ iria cirarĩte ciana citũ na atumia, na ciana ikahota gũthiĩ macukuru. Aciari na waitũ nĩ mahotete gũkorwo makĩrutĩra wĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo mena hinya matirĩtwo nĩ ndutu iria ciramahotomete. Maabitha a gĩkundi gĩkĩ makoretwo magĩthiũrũrũka matũũra-inĩ gũthomithia mũingĩ bata wa kũgacĩrithia ũtheru mĩciĩ-inĩ yao na ũrĩa mũndũ angĩthema thĩna ũyũ wa ndutu nĩguo gũtigĩrĩra nĩ thĩna wa huka kaimana. Na ndio walikuwa affected by jiggers more walikuwa criticals, but now walimejisimamisha sababu walipewa ng'ombe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.